Gikuyu kiugaga kihoto kiunaga utamugete. Ningi kihoto gicerithirie ni kihoto kiimane itura-ini ria Endarasha county ya Nyeri. Uguo niguo ukorete family imwe kuria muiritu wa miaka 12 ekirwo mitugo ya urathoni miaka 8 mithiru. Na riu ari na ukuru wa miaka 20 na cira uturaga igoti-ini. Cira wa kuhamwo gwa kairitu kau wambiriirie kare na miaka 12 riria Samson Derito athitangirwo na gikana na kiheo bodi ya 100,000. Kuma hau cira nduri wa kinyukia ikinya ringi. Ndiraga Ngai mwathani woi ne wari kiambiriria gia cira uyu ona no engwenda ugatwika kirikiro ni ndiri undu ndihokete. Kihingisha kiambere kiari uira wa thibitari ya Endarasha uria muthitagwo augire ti mukinyaniru na kuria cira waumanire na gucokio kuri mutongoria wa thitango. Cira wambiriria ria keri wakiri wa mukwirwo na kiagikua. Cira ukiambiriria ringi na ria gatatu mukwirwo agikorwo ari murwaru na cira ugitirio ringi. Ndirikana na igoti ko ita ndaingira guku Nyeri tondu ndarutirie ngithie koti 1 gatwarwo koti 2 gatwarwo koti 7 gatwarwo koti 5 riu ni hindi ndatwarirwo riu koti 6 riu nio ndindaga ngithie ngatindongerwo o muthenya ndathie ngerwo mention o muthenya ndathie ngerwo hearing uti undu ngenderwo akanjuge undu ucio ni uhinyiririe muno. Ruo rwa mutumia nyina wa kairitu ruongererekire hindi iria ningi muthuri wake akuire cira utari warika na thutha ucio mutongoria wa thitango na kiagithamio cira ucio ugicererwo makiria. Muthuri wakwa agikuire 2014 na akuire no niendete kana kau muno tondu ndi ciana ithathatu kana kau niko kanini. Muthuri wakwa ni aciragia horo ucio muno na ni athuraga maundu maingi ni tondu ari wa kanitha no horo ucio no amuhinyagiria muno tondu kana kau ni akendete muno. Nyina wa mwana ucio arona kihoto kia mwaringi kiagararwo na njira ya gutiria cira maita maingi no akauga ndari na wa gwika. Ni cira ndanengerire Ngai tondu ni maherithitie o kuigana kuma 2013 na mwana wakwa aturaga na meciria aturaga ariagwo ni mutwe ni gwiciria nike kiagiririe kihoto giake kioneke. Ni nduraga guku igoti-ini riri ria Nyeri na riu mahinda mayo na ni ndiraigua ndi muhinyirireku muno tondu ni ndirarigwo atiriri muico kabitha ri na ni ndire na hinya ri na muthuri wakwa ni akuire ri muico kabitha ni ndituika wa kugarurukwo kana wa gwikwo atia na ni ndiakire na thina. Umuthi maheirwo giathi magacoka igoti-ini mweri-inya wa kanana hindi iria ndagitari na abitha muthuthuria matanyitwo gukaruta uira. Watho ugaga gucerithirio kihoto ni kunirwo kihoto na mutumia uyu riu ndari na wa gwika tiga gweterera ari na mwihoko ati kihoto ni gikuna utamugete. Ikoretwo ithabari ya miaka 8 na mutindiko wa wendo wa muciari hari mwana no riu mwihoko ni ati thabari yo ni gukinya muthia na kihoto ni gikuoneka. Handu-ini ha Inooro TV de county ya Nyeri njitagwo Martin Munene.